na mundu angiambatira akinya iguru andu aria maumire nao haha thi matiriganagira. Your Excellency nie ndi mathiko-ini ndiaragio teti ona ndingihagia miario nie ngwenda gukinyia miario yakwa hau no Your Excellency itanaikara thi ni ngwenda gugucokeria ngatho ni kaundu kamwe ona andu aria mari mung'ethaniro uri uki ona aria magiragia twike micemanio kuria Kaiava togo mukamiaroiga ni umoherete no kamacokia thiini ona ni nguririkana ni warugamire ugitwira kanini ona kale kamwe no ciongi tugathure. Thank you very much Your Excellency. Na inyu muracokirio thiini ndimuthaithe tondu andu anyu kuria social media no maratuhura weru mumathaithe matige mbara tondu mutingikwo wega muthio na mbere na gwika uru. Thank you muno Your Excellency ni undu wa ngoro njaria. Njoke ngwere Your Excellency ni uratutariirie wega na turanyita ati tutingitura twenjete marima tugithikaga irima riria ringi tugikora bururi wari muthiru ugithie kuria Kasarani mukihita ukirugama ukiuga mbere ya thi ngima mwakora makombe matari kindu andu makiuga ni uraria muno no tondu you are truthful and honest man. Riria turakinyira ni guthondeka budget urauga tutigukomba ringi urauga tukurehe finance bill. Your Excellency sir ni uradaririe na uranjira na ndiranyita ati ndungitikira kuona ati mwana riciaragwo agakorwo ari na thire na ithuĩ tuge turi atongoria. Thank you very much. Nikio turarugamira na finance bill turauga ni kuhituka turamiaririria na ithuĩ atongoria ndimuthaithe inyuothe tukiugaga turi thutha wa Rigathi wa Gachagua riria agweta kaundu tugathie kameme-ini tugathie TV-ini tugathie matura-ini athinjiri Ngai mugatariria kanitha-ini tondu ona ngumo ni ri murai tungiaga kumunyitirira tuvinge kumwaririria na kwariria maundu maria thirikari ireka andu no mage kumenya. Your Excellency kwa gutiuma kwa mathiko ni ndingioiga gutiri uri waciarwo akiroka kuria mutheri ona ni ndingiuga ko tutire mbere ya kigongona ndiri yahagirwo na ikiroka kuihuru rucio. Your Excellency ntui mbere iko sawa. Thank you muno ni kurwa bara ya kahua. Thank you muno.